Maria tukuhariirie INooro Thaa Ithatũ. Ministry ya githomo kurekereria riboti ya uria arutwo aria mekire KCSE hituku meguthii na mbere na githomo. Mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka no gutongoria batoni ya Azimio thiini wa mĩario ya kuigithania President Ruto na Odinga. Thirikari kuga ndegutindikiriria muingi kuoya ibande cia kĩrĩu iria iraheanwo nĩ thirikari. Na mambura ma ũkũngũĩra arangĩria mĩtitũ na nyamũ cia gĩthaka gũtabanĩrio kaunti-inĩ ya Isiolo. Omothe ni muthenya wa mwambĩrĩrio no ta mutigone tukoragwo na tafarira ya ituge. Omothe turaraniria na mutumia wetagwo Anne Wambui na mucoki Anne Wambui aumete kaunti ya Nyeri na atwetwo ritwa ria wa ciana tondu arutaga wira wa kuhonokia ciana iria ihahametwo mwire meciria ondo mwe na aria makoragwo na nguraro cia ngoro aria taringi makoragwo maumete micii iria aciari mataraiguana kana kuri na ngui cia kimucii. Ucio ni wacho gukorwo tukeraniria nake omothe tafarira-ini ya ituge na niagututariria ati akiambiriria wira uyu atigire wira fegi koguo ni ari na wira mwega no akikorwo na ngoro yo ya kwenda kuhonokia ciana icio no ni thutha wa tokumenyithia maingi maria tukuhaririirie na nie ngikwamukira mitambo-ini njitagwo Gathoni wa Njihia. Mundu gutiga wira akaingire na wira arateithia andu angi riu turitaga ritana oguo hau hena ritana no twarari kuhitukira namba itu ya ndumiriri 288 Gathoni wa Njihia thiini wa Facebook muriki wa mucoki kana nginya INooro TV tuona mathaa haria tukirikiria twetikirio ni Karo Kamau no mwarekeri witunto ko tukirogorera imwe cia ndumiriri icio njetaga muriki wa mucoki tutireithu ki studio tuli hamwe na Stanley Kinyanjui ari mumemerekia witu na Ruthiomi rwa tauni na njira ciko na tukianjiriria mohoro maitu maithaa riri hari arutwo 870 aria mekire KCSE mwaka muthiru aria marari na mweke wa gutwarithia githomo kiao na mbere no arutwo 285 magete na mieke ya guthomera kothi itiganite university-ini o hamwe na cukuru-ini cia kothi cia moko. Ni horo tumurite ciuria cia kuria arutwo matanyihire 500 meguthie thutha ruhonge rwa ugoyani wa university na nginya college kuga aingi ao mateikirie mahoya makuria mieke. Kuringana na riboti ya ruhonge ruria rurugamireire mihango ya kuoya arutwo githomo-ini kia iguru arutwo 285 na 167 nio mahetwo mieke guthie guthomera kothi itiganite ma university na thukuru-ini cia kothi cia moko. 870,561 candidates were eligible for placement to universities and colleges. Muigano uyu ni munini muno gukirigithania na mieke 768 na 624 iria iri kuo ma university na thukuru cia kothi cia moko na kuringana na ruhonge ruria rurugamireire woyani uyu arutwo matanyihire 500 matioririe mieke. We still have over 62% idle capacity in our learning institutions, both TVET and universities. Arutwo 147 mahetwo mieke guthii guthomera kothi cia degree na 145 makaheo mieke guthii guthomera kothi cia moko. 130,485 are to our public universities and 9,622 are to private universities were placed in degree programs. This accounts for 80.9% of the 173,238 Kenyans who qualified for degree programs. Gatagati ka aya 145 meguthomera kothi cia moko 9,673 ao ni makinyetie grade ya guthoma degree no mathurite guthie TVET. All the students who have been placed in the various universities, TVET institutions and the TTCs can check their placement details by sending their KCSE index numbers via SMS to the number 20842.
arutwo aya nio megukorwo mari mbere gutwarithia githomo kiao kia iguru rungu na mubango mweru wa marihi uria rugoretio ni thirikari ukirongoreria kuguna arutwo aria matehotete gicunje kia 100% kuria arutwo 45,000 a university na ange 43,000 a TVET mekugunika. The model introduces a student-centered funding model rather than block funding to institutions. Fundamentally, grants, scholarships will now be awarded on a need basis, just like loans have been awarded in the past. In the new funding model, all scholarships, loans, and bursaries will have to be means tested for each loan applicant. Ngiribotera INooro TV retwa kwani Wangui wa Mwangi. Tukire horo wigi utete tukumanyithia maundu maregario na mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka niwe ugutongoria timu ya ngwatano ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition ikarekaine ria keri ya miario iguano gatagate ga thirikari na mwena wa mung'ethaniro. Ona kuri uguo ngwataniro ya Azimio yugete ati o mwena wagirire gukana maundu maria ukwenda mariririo handu ha gukunderia mihaka ya mubango uyu maundu-ini mana maria mendekithitio ni thirikari kuhitukira mutongoria wa aringi bunge-ini ya bururi. Na toria Waweru wa Nyambura aratariria mubango mugima wa meri ino ni wanjiririe gututhura wagagu muno makiri gitaro-ini gia gatagati ga bururi mawakiri na athathauri a maundu moteti makiuga kungikinya President William Ruto na Raila Odinga nimekuiguithaniria uge no rito wa gitaro gike thirikari-ini no anje ucambicuru. Ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition nitacukite ikinya ria kuonania wendi wayo wa guikara metha-ini ya miario ya uiguano na thirikari na njira ya kwamura andu atano aria mekumirugamirira. Timu ino igutongoria ni mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na amemba ayo ni mutongoria wa kiama kia DAP Kenya Eugene Wamalwa, mutongoria wa aria nini bunge-ini ya bururi Opiyo Wandayi, seneta wa Nyamira Okongo Omogeni na mubunge wa Malindi Amina Mnyanzi. Ikirika miario-ini ino, ngwataniro ya Azimio irenda mubango uyu woe mweri umwe tu kuma tariki 1 mweri wa 8 na inyitirire ati gutiri mwena wagirire kurika miario-ini ino no kunderu wa maundu maria mangiariririo na gukiri uguo irenda yuke na maundu mayo na yo thirikari itemanie mayo. Maundu ma Azimio ni thogora wa muturire, uthurimi wa githurano kihituku, kugathika urugamiriri wa IEBC na njira ya uiguithanirio, gukuruhania andu othe urugamiriri-ini wa bururi na gutea ciama ciothe ti kuringana na watho. Cost of living ti undu wa kwariririo, ni maundu ma gwikwo na mwiki ni uria wina hatamu ya uongozi, ni uria wi thirikari-ini tondu ugo implement policies. Mwena wa thirikari ugietererwo temanie timu iria ikumirugamirira, wakiri na mutaramu wa watho Bobby Mukangi anyitirire ati gatiba ya mwaka wa 2010 ikihingia miaka 13 riu ina kihonia kia mathina mothe moteti maria mecokagira o thutha wa githurano kuma mwaka uria yakinderirwo na aria maikaraga magicokagia na thutha uhotani uyu ni ateti. You cannot use the same people who, for instance, created a problem to give you solutions to that problem. And perhaps that is why we find ourselves going in circles, you know, because we are still the same people, we still have the same political personalities, with the same political thinking, at the one end of the problem, emerging at the other end as the solution. Athathauria maundu moteti nao manyitirire ati atongoria a gitaru gia gatagati maya gukorwo nio matarenda mubango uyu ona makiria tondu ciro gitwithanio na moimirira ma miario ya uiguano teno iria yanatabanio na hau kabere yaya guthingithia mibango ya ateti aingi. Uira ni muiganu ati kungiuka thirikari itwike ni kugayano rigathi no gakorwo tari na hinya muno ririkano na nginya setup ira iho tha ici ya thirikari ya Kenya Kwanza no iri na kaundu gatumaga mone tamatateagwo uria kwagirire. Ungirora andu amegwitwo Mudavadi na Rigathi uria makoragwo makigananio uguo ni ukuona andu a Nyeri kana ringi Mount Kenya pase ni mationaga
ta uri na control area yagirwo gukorwo na mundu gwitwo deputy president. Koguo guoyo ucio wiho aikorwo ni maretigira Mudavadi tha ici ni ukuona riu ningi mundu Taraira angeingira, Kalonzo aingire, mundu gwitwo Martha aingire hau, nacio ni megũkorwo na ugi ungi ni ukuona Rigathi ahota gutuika irrelevant in a way. It will bring about the struggle of looking for a kingpin of Mount Kenya, and this will give a power struggle, birth of power struggle between two people, most likely Professor Kithure Kindiki and the Deputy President Rigathi Gachagua. In politics, anything is possible. There is a possibility of handshake and there is a possibility of having no handshake. President William Ruto akoretwo akinyitirira ati ndari na itanya ria kugayana thirikari na mwena wa mung'ethaniro kana gutonya wiguithanio-ini o wothe ungicenjia uria metainwo na aria mamunyitire mbaru urugari-ini wa kambeini. No ataramu oteti maroiga ati kiraniro giki ti kindu mundu angitwara bengi tondu ona President Uhuru Kenyatta ari na murugamo otoyo indi maundu marikiriirie mugaru. Ngiribotera INooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thirikari o rĩngĩ nĩ ĩrĩire a Kenya ũgitĩri wa kũigana wa ndũmĩrĩri ciao iria irĩ mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu ya thirikari. Akĩaria hĩndĩ ya kũruta riboti ya ũruti wĩra wa ministry yake, Minister wa ũkinyanĩria na ũtaaramu wa kĩrĩu Eliud Owalo nĩ agathĩrĩirie ministry ĩno nĩ makinya marĩa ĩtacũkĩtie makĩria harĩ ũkinyanĩria motungata maingĩ ma thirikari nenda-inĩ. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe wĩna riboti ĩno. Minister wa ũkinyanĩria na ũtaaramu wa kĩrĩu Eliud Owalo athiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia kwĩhotora gwa thirikari kũgitĩra maũndũ ma mũingĩ marĩa marĩ mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu ya thirikari ya ũkinyanĩria. That the data that is held by government on their behalf is secure. That incident did not lead to any infringement of the personal data of Kenyans. Owalo uria warĩtie akĩrugũria riboti ya kuonania marĩa ministry ĩno ĩkinyanĩirie ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe, augĩte thirikari nĩ ĩng'etete kũng'ethanĩra na igeria o rĩothe rĩa gũthoga mĩtambo ĩno. What happened is that there was an attempted attack on the e-citizen platform, among other platforms, including but not limited to those held in the hands of the private sector. But because we already had an elaborate risk mitigation framework around that space, it was unsuccessful. Hakĩrĩ ũguo, Owalo erĩte mũingĩ ũhĩmbĩrie mũbango wa ibandĩ njerũ cia kĩrĩu iria ikũhotithia kwamũkĩra motungata ma thirikari na ũhũthũ. Oho agĩtĩtĩrithia ibandĩ ici ikuoywo nĩ mwĩyenderi hatarĩ gũthing'ĩrĩrio. We will not force any Kenyan to take a digital identity. No. The onus will be on you to decide whether or not you want to consume government services through your digital identity based on your biodata, or you want to physically visit government offices. Kũringana na riboti ĩno, thirikari nĩ ikinyanĩirie maũndũ maigana ũna harĩ ũkinyanĩria wa kĩrĩu marĩa nĩ hamwe na gwĩkĩra motungata makĩria ma 5,000 ma thirikari mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. Oho, gũtambia makĩria ma kilomita 5,000 cia mĩnyuge ya internet bũrũri-inĩ, kũgathĩka wifi cia mũingĩ kũndũ gũtiganĩte na gwaka ceceni cia ayuthi iria itanyihĩire 1,400 cia mathomo ma kĩrĩu matũũra-inĩ. Ngĩribotera INooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Thirikari ĩrĩ meharĩrĩria ma kũharĩria makũmbĩ ma kũiga irio nyũmũ guothe bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra magetha maingĩ marĩa merĩgĩrĩirwo kuuma mĩgũnda-inĩ. Mũrũgamĩrĩri wa motungata ma mũingĩ Felix Koskei augĩte thirikari nĩ ĩrarugũria ikereka rĩa kerĩ rĩa ũheani wa fertilizer ya thogora wa thĩ ica ikuhĩ. Julius Karaithi wa Mũnene nĩ aratarĩria. Ũruru ũragucĩrĩria maitho ma aingĩ mĩgũnda-inĩ thutha wa ihinda iritũ rĩa ng'aragu ĩrĩa yahutirie mũtũrĩre wa andũ na nyamũ. Rĩu kũrĩ na mwĩhoko wa umithio wa irio mĩgũnda-inĩ makĩria kũrĩa marĩmaga mbembe. Thirikari rĩu ĩkĩrika meharĩrĩria ma kũharĩria makũmbĩ ma kũigana kũmithia irio icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. Icera-inĩ rĩake mwena wa Rift Valley, mũrũgamĩrĩri wa motungata ma mũingĩ bũrũri-inĩ Felix Koskei augĩte nĩ gũkinyanĩria meharĩrĩria maya na gũtigĩrĩra gũtirĩ irio cianangĩka. Thirikari nĩ ĩkũgũra macini 70 cia kũmithia irio na gũtura ingĩ 36 iria thũku. We are now focusing on post-harvest management, and therefore the government has rolled out a plan
a plan to ensure that National Cereals and Produce Board depots are repaired, rehabilitated, refurbished, so that it will be ready to receive this produce from the farmers. Itemi-inĩ rĩa gwĩkĩra arĩmi hinya na gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa na umithio mũnene mĩgũnda-inĩ, thirikari nĩ yarĩire mũbango wa kũruguria ikereka rĩa kerĩ rĩa ũheani wa fertilizer ya thogora wa thĩ, ona gũtuĩka icigo imwe ikoretwo igĩcokia kwaga kana kwamũkĩra fertilizer nini. We can see the impact of the fertilizer subsidy that the government introduced early this year. We can see production, we can see the kind of yield that we are expecting, and we are very happy because I think in another 2 months, shortage of maize, shortage of food in this country will be a thing of the past. Arĩmi moretio gũthiĩ na mbere na kũiyũkia njĩra cia kĩrĩu ũrĩmi-inĩ nĩguo kuongerera umithio mĩgũnda-inĩ. Akenya marĩ na mwĩhoko wa gũikũrũka gwa thogora wa mũtũrĩre kumana na kuongerereka kwa magetha ma mbembe mĩgũnda-inĩ. And I want to urge all the farmers not to take their maize on roads. Even the traders themselves. Take your maize to National Cereals and Produce Board. Let it be tried. If you want to take them back home, fine. But National Cereals and Produce Board will even provide a space for you to keep your maize if you are not selling that time. So we are very clear, and we want to make sure that farming is a business and there is comfort in farming. Gerifotera INooro TV. Jitagwo Julius Karithi wa Munene. Bũrũri wa Kenya ũnyitanĩire na thĩ yothe ũkũngũĩri-inĩ wa mũthĩ wa arangĩri a mĩtitũ na a nyanjara, ũkũngũĩri ũrĩa ũhanĩkĩire kaunti-inĩ ya Isiolo. Ndũmĩrĩri nene ya mũthĩ ũyũ arĩ kũgitĩra mĩtitũ na gũkũngũĩra arangĩri aya hamwe na kũririkana arĩa moragĩtwo marĩ wĩra-inĩ wao. Mambura maya mokĩte rĩrĩ thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũkinyanĩria itanya rĩa ũhandi wa mĩtĩ ĩtanyihĩire bilioni 15 gũgĩkinyĩria mwaka wa 2032. Waithĩra wa Nduati ena riboti ĩno. Tariki 31 mweri wa Mũgwanja ni mũthĩ wa gũkũngũĩra maabitha arĩa marangagĩra mĩtitũ thĩ yothe hamwe na nyanjara cia nyamũ cia gĩthaka kũrĩa gũkũ bũrũri-inĩ. Igongona rĩrĩ rĩharĩrĩirio kaunti-inĩ ya Isiolo na rĩhumbĩtwo riri-inĩ mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS mwena wa irathĩro rĩa bũrũri Joseph Sarara na atongoria angĩ ta mũnini wa gavana wa Isiolo kuririkana maabitha erĩ arĩa makuĩte marĩ wĩra-inĩ na angĩ atandatũ kugurario ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku. We have a rhino sanctuary in Ilewa Conservancy and we have other rhino sanctuary. The bottom line is the population has increased, the additional animals have been relocated to establish new conservancies. So that leads to our national objective of ensuring increase in our population and expansion of conservancies. I think that also deserves a clap because that's the effort of our rangers. Muthenya ũyũ wa mũrirwo mwaka wa 2007 kuria maabitha 8 makwĩrĩire wĩra-inĩ wa rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Virunga bũrũri-inĩ wa Congo kuria rũhonge rwa International Rangers Federation ruonire ũritũ wa bata wa wĩra ũrĩa rutagwo nĩ maabitha aya na rĩngĩ kũragwo na kugurario marĩ wĩra-inĩ na makĩona bata wa gũkũngũyagĩra thithino yao. Rangers Day ilianza rasmi mwaka wa 2007 ambapo International Rangers Federation wakiwa na Thin Green Foundation waliweza kutambua ile kazi ambao askari wa misitu, askari wa pori, askari wa mazingira wanafanya, na baadhi ya askari kwa ile kazi wanayotenda wameweza kuadhirika kwa namna moja au nyingine. Ndio maana hii siku ilitengwa rasmi ya kuweza kukumbuka wale askari ambao wamepata kuumizwa ama wakauliwa wakiwa maeneo yao ya kazi, na ni siku kwetu tunaichukulia kama siku maalum ya kuweza kuzingatia zile kazi wanafanya. Na kuona gĩtaro kĩa Afrika gĩkuĩte maabitha ya 40,000 makoragwo makũrĩrwo maitho nĩ ũgwati rĩngĩ matangĩhota kwĩrisha, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria aingĩ ao gũkua kana kũgurara marĩ wĩra-inĩ. Thirikari nĩ yoritio kwagĩrithia rĩera rĩa ũruti wa wĩra wa maabitha aya kuona kaingĩ nĩ rĩrĩa mariganagĩra ona makĩrutaga wĩra wĩna mĩhĩnga mĩingĩ ta ya ekinaĩ hamwe na nyamũ cia gĩthaka. Government, me I used to retire my government and my mheshimiwa.
Please, when you go to Senate, because I know you have a slaughter for tourism, please be fighting for these people. Tell the president, because I know he is evil. Our rangers have a lot of challenges. Ndio unaona wengi wanakufia pale. Wanakuta watu wale wanakuja kuua ndovu wachukue the task. They are fully armed, but our rangers, they are not very much armed. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati. Kama zile tu za tugutware kuria Laikipia kuria arimi wodine ya Githiga mwena wa Ng'aru akaunti-ini ya Laikipia manjirire kuhudukira urimi wa miti ya matunda makiuga uri na baita makiria makiuringithania na urimi wa mithemba ingi. Gicigo kiu kiuikaine na ukuria wa mbembe na urithi wa mahiu ona gutwika ucenjia wa riera hamwe na ngero cia aici a mahiu ni mamwe ma mathina maria maratuma arimi amwe kuhudukira urimi wa matunda. Riboti ino tuharirio ni Peter Mwangi. Urimi wa matunda ti undu ukoretwo wikirirwo makiria ni arimi mwena wa Ng'aru akaunti-ini ya Laikipia ona gutwika giki ni gicigo gikurikanite na urimi wa mbembe na urithia wa mahiu. No ucenjia wa riera na ngero cia aici a mahiu utumite arimi aingi kugarurira urimi uyu na kuhimbiria urimi wa matunda makiria matunda ma apple. Urimi uyu ni mwegega kuri urimi uria ungi wa tugeta mbembe kana mahiu tondu urimi wa apple ni ukoragwo na faida nene ukiringithania na urimi ucio ungi. Akiambiriria uhoro wa urimi wa matunda ma apple ambe amenye uhoro wa mai muno, amenye uhoro wa mai muno na amenye ni itunda ririku arahanda. To kuhanda itunda riria akora na kou agoka akahanda mugunda, ni abatie gukorwo akionana na mutaaramu akamuthomithia uhoro wa itunda riri uria kuhanda na mbegu iria angikorwo akihanda. Solomon Kanyina John Roba ni amwe arimi aria mahimbiirie urimi uyu na maruga matire na gitumi gia kwirira. Kwa ihinda ria miaka 8 makoretwo makigarurira urimi wao oro kahora na riu maugite ni monetio moguni maingi makiringithania na urimi wa mimera ingi ona kana monetio moguni maingi makiringithania na urimi wa mimera ingi ona kana mahiu. Makiaria na ceceni ya INooro TV mwena wa Tandare, arimi aya maugite matirahota kuhunia thoko ya matunda maya undu uria moritie ona arimi angi kuhimbiria. Urimi wa apple ti moru tondu apple yenyewe tagaka nyitite ungikendia ona ciringi 15 uguo. Urimi wa apple ni ucokagia itunda tari mwe ta apple tena murona haha thutha wakwa ni raruta matunda ta 200 koguo ngiringithania na wike ithabu riaku rimwe wendetie na the list price ya gibao kana ona tu ukiuge 15 ni cokagia muno. Itunda riria riega piu rikoragwo riri itunda itungu itunda rina taru riri urona haha matunda ta maya urona haha me haha ni undu wa ni matunda matungu ni matunguhaga muno. No ona kuri uguo kuri ona moritu maracemania na morimi-ini uyu ona gutwika ni mamenyete kungethanira namo. Gukura Laikipia ni kwaraga muno muti ucio ni ukoragwo ukienda mai. Wa keri ni nyoni ni ciendete kuria no ria ngiraga andu cingikiria maigana. Menyaga itunda kiria rirabatara muno ria tumura mathangu ria tumura mahua ni ngoragwo ngimenya ora itunda riu rire behave. Urimi uyu wa matunda ni undu arimi ingi mathiete na mbere na kuhimbiria makiuga uri na uguni makiria ukiringithanio na mimera ingi mwena uyu. Ngiribotera INooro TV kuma guku Tandare guku ni Ng'aru akaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Region Peter Mwangi riboti yo gathoni kwanyu mukoragia matunda mariko metagwo dramu. Plums sitagwo dramu plums mtu neido tamarigo makadamia na itunda asha gatagati kairio ingi nyingi twikirio kinya hau tukinye twana twacokereria turi na mangi maingi.
hapo mnaweza do more na direct line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia direct line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi Na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi, basi. Na in case mimi nipate ajali. Rahisi. No maachia direct line. Omera, what about my palatial residence? Nama achia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Do more. Unaipata kama weed breaker. Kitambo wadudu watoke hapo wapite mahindi wafike kwa ile nyanya nyingine utakuwa umeiona. Ndutaga maira mashuma kwa tugitageti andu ta mathitari mashukuru na food processing industries. Shushurona ni ta dragieka waroro thi wako ni urona ta ndi mundu uragieka ni ne dramenya tata saria ndahetetie. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Rhino Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Rhino Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Rhino Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Naikuru Rune City. Na imagine yete wina 275,000 wina brought in Nakuru City. Eastlink Shelters Limited imaragwetira brought very prime share 50 by 100 iria ireto Amani Gardens Nakuru. Brought ishishie Nakuru Mutaita, Miti Mingi Center, dakika 20 kuma Nakuru Town na shia mita 500 kuma Ramine. Na urehio kahora na mieri 3. Site visit ne all Wednesday na Saturday. Huradhimu 0745-430-430 kana 0748-332-332. Jokererege huradhimu 0745-430-430 kana 0748-332-332. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid fill capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Tatuo macani uramenya bona siniraumire. We! Murio macani nene na muri gwa ndagi mane mararugoria mugonda mwaro kuria mae mahiu. We, ndwara tutiga. Leta via transport ne toho. Ige batiga tucoka. Haya, nugo. Iri gatari guku. Kuria ngumura gwetagwo Longonot View Estate. Na kirima kia Longonot nikyo kiria. Kasijara ne weria. Na guku bei ciringi 445. Mena taito. Eni. Haya. Ika wage thaka. Macani magiteirwo. Jita. Na tigo guo na manimbari nimo maya na toguku mena brotike kuria Kagundo Road na kuria mwena wa Makutano na nikio tugaga ndagima na kuga
Cokerere tugutware gicua-ini kuria kaunti-ini ya Kilifi. Gũkũ nakuo mĩĩrĩ 24 nĩ thuthuretio ũmũthĩ mĩhang'o-inĩ ya ũthuthuria wa mĩĩrĩ ya ngero ya Shakahola ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ mũthuthuria wa mĩĩrĩ Johansen Oduor. Ũthuthuria wonanĩtie harĩ mĩĩrĩ 24 ũmwe nĩ wa mũndũ mũgima na ĩngĩ ĩgĩkwĩrwo gũkorwo ĩrĩ ya ciana. Mĩĩrĩ 6 yonanĩtie gĩkuũ kĩaumanire na ng'aragu ya ihinda iraya no mĩĩrĩ 18 ĩkĩrema gũkũrĩkana kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie. The female were 10, while 8 were male. 6 of them we were unable to ascertain the gender because of decomposition. All of these bodies were decomposed, 24 of them. We are going to proceed with the rest tomorrow. This last phase of exhumation, we found out that there were even more children than adults. So that's why we are finding in postmortem more children than adults. I think there are 24 now remaining for postmortem, which we'll do tomorrow. So thina mbere na gukumenyithia maria megũkorwo makĩyumĩria kũrĩa mwena wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi. Tũgũtwara kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa thirikari ya kaunti ĩyo nĩyo ĩgũtwarithia na mbere mĩhang'o ya ũheani wa taitũ kũrĩ ene mĩgũnda matanyihĩire 600 a itũra rĩa Manjiriri Gesha thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Kiambu thutha wa gũikara kwa ihinda rĩa mĩaka 40 metereire taitũ ici. Kũratuĩka thothaitĩ ĩrĩa yabatie kũmahe taitũ ici yaharaganire mĩaka 20 mĩthiru ĩtarekĩrĩirie mĩhang'o ĩno na ũguo maratũire methete njĩra cia gũteithĩka. Chance Gĩkunga wa Kariuki no tũharĩrie riboti ĩno. Itora rĩa Manjiri nĩ rĩmwe rĩa marĩa makoragwo wodi-inĩ ya Gesha Limuru na ene gũkũ magorire mĩgũnda yao mendeirio nĩ thothaitĩ ya mwana mũkĩa na magĩaka na gũtũra gũkũ. Ithuĩ twaingĩrire cooperative society ĩyo ĩgwĩtwo mwana mũkĩa. In fact twaingĩrire 1978 79 nĩguo twambĩrĩirie kũgata. Niĩ ndĩ one of the originals na twagataga tukaruta mbeca cia share which was amounting to about ciringi 4,000. Tugacoka tukaruta mbeca cia maĩ, tukaruta mbeca cia safi, twarutire cia wabici cia kũrani wabici ona ingĩ cio metaga entrance fee icio ciothe magĩtwĩtia na tũkĩrĩha na ũgĩcoka ũkĩgaĩrwo buroti 992 na kũrĩ andũ mena buroti 3 kũrĩ na buroti 4 na ihinda rĩrĩ tũngĩrenda kũgerera andũ arĩa mekuo nĩ andũ makĩria 600 no matirĩ maheo taito na nĩ tũgeretie. Thutha wa gwaka na gũikara gũkũ arũgamĩrĩri anene a thothaitĩ ĩno magĩkua na kumana na ũrũgamĩrĩri mũru thothaitĩ ĩno ĩkĩharagana ene gũkũ matahetwo taito ciao. Ũrĩa warĩ secretary by that time nĩ akuire, ũrĩa warĩ chairman nĩ akuire, ũrĩa warĩ secretary, ũrĩa warĩ treasurer rĩ nĩ watikirwo bagĩkorwo agĩtuĩka director. Na kuma hĩndĩ tũkoretwo na struggle, kuma hĩndĩ ĩyo media matirĩ macoka gũkũ na thutha ũcio tũkoretwo tũgĩkinyĩra maũndũ ma mũgũnda ũyũ mũno. Rĩu thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩbangĩte ũrĩa mĩgũnda gũkũ ĩkũrorwo werũ na register ya marĩtwa ma ene mũgũnda gũtwarwo wabici-inĩ cia mĩgũnda Kiambu nĩguo mĩhang'o ya ũheani wa taitũ ũcokererie. Gũkũheo taitũ to thirikari ya kaunti nĩ ĩroigire nĩ ĩgũtũhe taitũ na His Excellency Governor wa Batangi ũndũ-inĩ ũyũ mũno. Magĩrĩirwo makorwo maneanĩte records na register kwĩ Ministry of Land. Mũndũ agĩthiĩ na certificate ĩyo yake ĩkaverifywo akaneo taitũ. Gũrĩa gũtiendire watiganire ona nĩ mbeca marĩire. No thiĩ tũtirenda gũkinyanĩra na icio ciarĩ cia tene tondũ gũkiugaga atĩ ũngĩthikũria ikwa itina nĩ kuma ciumaga. Wona mamũkĩra taitũ ciao nĩ nayo thirikari ya kaunti ĩmũrĩkĩte kũiyũkia mĩgũnda ĩrĩa yagaĩtwo ĩrĩ ya kũhũthĩrwo nĩ mũingĩ nĩguo makĩrwo wabici cia gũtungatĩra mũingĩ na thibitarĩ. Koguo gũkũ gwitũ definitely nĩ gũgũkũra wona twagĩa na title deeds na nĩ tũgũteithĩka na tũteithie ciana citũ. Gũcerithĩrio kwa ũheani wa taitũ wa itũra rĩrĩ nĩkuo gũtũmĩte itũra rĩrĩ rĩage gũtherema no rĩu kũrĩ na mweneni atĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ kũnyitanĩra na ene mĩgũnda gũkũ nĩguo maheo title deeds icio na itũra rĩrĩ nĩ rĩrĩgĩrĩirwo gũtherema makĩria. Handũ-inĩ ha INooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Manjiri Gesha kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.
Gimono Charles nilifotio kuma kwa majiri tugutware kaunti-ini ya Naikuru kuria ahuri biashara na aria ni endia a bushiri kuma Naivasha thini wa kaunti ya Naikuru maramenereria riendekithia ria thirikari ya kaunti ya Naikuru ria kwenda kweheria githinjiro kiao kuma barabara-ini ya Nairobi guthii Naikuru nginya mwena wa Hell's Gate niguo gwitikiria waki wa kiharo. Ahuri biashara ya maugite ni meharirie kuoya ikinya aria watho niguo kurugamia mubango uyu makiuga kuri na mugunda muiganu wa gwaka kiharo na uguo cienderio ciao itifatie kuhutio. Wanjiru wa Marufu ena ripoti ino. Makiria ya ahuri biashara magana mana aria mendagia nyama tauni-ini ya Naivasha kaunti-ini ya Naikuru ni mamenereirie riendekithia ria thirikari ya kaunti ino ria kwenda kumeheria githinjiro-ini kia nyama kiria kiri tauni-ini ya Naivasha niguo gwakwo kiharo makiuga githinjiro giki giakirwo ni bengi ya thi mwaka-ini wa 1980 na gikoretwo kiri na umithio munene kuona ati giakitwo na gikiro kia iguru. Hatuoni ni stadium wanataka kujenga kwa sababu Daramea alitoa ardhi pale na ni miaka mingi 1993 ndio alitoa ardhi pale wajenge stadium. Tangu wakati ule hawajajenga stadium. Kwa hivyo ni kisigisio ya sisi tuondoke hapa. Hakuna stadium wanataka kujenga na tena hii mambo ya kadrasi ndio inaleta shida. Kwa hivyo watu consider kama public juu hii kijijio ni ya public, sio ati ni yetu tu peke yetu. Na huwa ina serve Naivasha more than 10,000 people. Sababu hoteli zote ambaye zimesigilia hapa Naivasha huwa zinatoa huduma ya nyama hapa. Tuna supply mpaka hapa prison. Wakuja wana hiyo shimo yenye tumechimbua hapa. Hata mtu mwenyewe hawezi sikia hiyo harufu. Na hiyo kitu hata shimo yenyewe ni deep. Kwa hivyo haiwezi jaa. Murugamiriri wa onjoria ya Peter Jogu augite matingeregana na waki wa kiharo giki no akiuga matingitikira guthama kuma haria mari barabara-ini nene ya Nairobi guthii Naikuru matwarwo mwena wa Hell's Gate. Sisi maendeleo tunaitaka, lakini hata mahali wanatupeleka iko ndani ya watu. Hapa ndio pazuri zaidi. Kwa hivyo tungewaomba watu consider na wawe tukiwataka wanakuja karibu. Tunaongea na hawa sasa, wanaongea wakiwa mbali. Sasa hii kitu ya kusema stadium wakati tuliona afadhali kwenda kotini sababu hawatusikizi. Onjoria aya maugite thirikari ndia makuruhanirie hari waki wa kiharo giki na maroria thirikari ya kaunti kwamba gutigana nao niguo kunina ndogamano ici mbere ya gukinyaniria mubango wao. Kutoka wana wakubwa wa kichinjio wenye wako ndani ya kichinjio wakuje waulize watu wa kichinjio wenyewe shida ya kichinjio ni nini. Juu sisi shida ya kichinjio ni kila wakati tunaambiwa tutoke hapa twende upande wa Hell's Gate. Upande wa Hell's Gate tunaweza enda, lakini kichinjio yetu ni ya hali ya juu kuliko hiyo yenye imejengwa Hell's Gate. Obide tu kwa CS na serikali ni vile hii kijijio yetu inaweza upliftiwa ama inuliwe. Diposa hata sisi wakati tuko hapa tunafanya biashara tukue hatuna wasiwasi, hakuna tasusi yote, maana ni sisi bado ni public the same na wale na hiyo stadium inaletewa hapa. Gerifotera INooro TV jitagwo Wanjiru wa Marufu. Mwikoirwo munene cira-ini wa njuragano ya uria wari muruti wira ministry-ini ya kigina Tom Osinde uria wakorirwo oragitwo na mwiri wake ugateo ruini rwa guta kaunti-ini ya Nyamira ni athomeirwo thitango cia njuragano. Mwikoirwo ciro ikaneta Julius Mogoi ni wa ukuru wa miaka 30 na riu ekuhingirwo rumande nginya tariki 21 mweri wa kenda mwaka uyu niguo kumenyekane kana ni akarekererio na bodi thutha mwena wa thitango kurega arekererio na bodi gugituika no atabanie tharikirenge. Mwikoirwo uyu arari muruti wa wira mugunda-ini muci kwa Osinde kaunti-ini ya Naikuru. Marehemu ambaye ameomba wapewe nafasi ya kuleta habari ambayo kujaribu kushinikiza koti isikuachilia na bond. Na pia upande wa mashtaka wamesema wanaweza file affidavit za wa shahidi ambao wanasemekana wanatishika ukitoka. Hiyo yote utapata nafasi ya kujibu kupitia wakili wako. Kwa hivyo kabla sijaamua kama utapewa bond au la, utabaki kizuizini na utaletwa hapa kotini tarehe 21 mwezi wa 9 baada ya koti kumaliza likizo. Kugena kwa kajo ya magavana ni ukirire thirikari nene ni kiria maugite ituikite kiremithia hari ukinyaniria
wa mihango ya thirikari cia matura. Muikariri gite wa kanju ino ano iguru kugerera irua riria riandikitwo ni magavana augete thirikari nene iri na itanya ria kuiyukia uramati wa tafarira cia waki wa nyumba cia thogora wa thi matura-ini ona thengia wacio kuigwo rungu rwa thirikari cia matura kugerera gatiba ya bururi. We note with concern the continuous attempts by national government departments, ministries and agencies to claw back on devolution from time to time, especially on devolved functions such as markets, housing, lighting, water, provision of fertilizer and seeds in the agricultural sector. While the Council of Governors has continued to embrace the spirit of consultation, the leadership of the Council will engage the respective ministries to address the issues of encroachment on devolved functions. Itemine ria kugitira maria maturigiceirie muingi uritio guthundura njira ingi cia kuruga handu ha kuhuthira makara na ngũ niguo kugiririria utemi wa miti. Ritana riri rikitio hindi ya mboko ya ukungwiri wa gikundi gitari gia thirikari kia Go Green Hub kiria gikinyaneirie uhandi wa miti milioni 1.8 ihinda-ini ria miaka 2 na aria matanyite kuhanda miti milioni 10 miaka-ini 5 yukite. Martin Munene no tuharirie riboti. Na muingi hamwe na arutwo kuma mathukuru ma kaunti ya Nyeri makinyitanira hindi ya ukungwiri wa uhandi wa miti milioni 1.8 mihango iria ikinyaneirio ni gikundi kia Go Green Hub. Murugamiriri wa gikundi giki Fidelis Kanene akiuria thirikari na muingi guthundura njira ingi handu ha kuhuthira makara na ngũ niguo kugitira mititu. Ta gikundi kia Go Green Hub ni turi briquettes tuthondekaga iria turi recyclaga kuma waste materials, koguo thirikari no yoerere makinyata macio kana mitaratara teyo nigetha miti itige gutemwo kwa wingi. Oho akiuga ihinda-ini ria miaka 5 yukite maratanya gukinyaniria uhandi wa miti milioni 10 niguo kunyitirira agenda ya President William Ruto ya uhandi wa miti bilioni 15. Na mostly turahanda miti ya matunda ile uko na nutritional value na yongerere to the tree cover. Oho onjuri aria marutaga wira urahuthira bao magithingatwo kuhanda miti makiria riria mametema orire thirikari ihingurite mititu kuri agithia miti na oho macukuru kurio mayukio handi wa miti na guthomithia arutwo bata wa uhandi na uramati wayo. Our president emphasize we plant 15 billion trees na ugo niguo twikite ta cukuru twarite miti cukuru twikira twita kwa environment club na nikio tukire na arutwo guku participate uhoro wa uhandi miti. Munini wa gavana wa Nyeri wa Ruikenanire nake akauga thirikari ya kaunti ya Nyeri niranyitirira ikundi ta ici na njira ya kumahe miti ya kuhanda na kuria aikari a Nyeri kuyukia uhandi wa miti na njira nene. Njoi citu ni hu mundu wa ukorwo miti ni yatemirwo na tugicokia miti njoi citu itingihwa na ihenya na nikio turanyitanira as a Nyeri county. Kaunti ya Nyeri niyo itongoretie hari wingi wa miti guku bururi-ini no ni kuri miena itari miti mingi ta mwena wa Kieni. Handu-ini ha INooro TV de kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Martin Munene. Na tugicokereria tafarira-ini ya ituge turaranirie na wabui wa ciana uria honokagia ciana iria ihamitwo. Wajari we mwega wagwa ngororete ku indi mwega takinya Brico Homes ene igwete mena project teacher niguo mena project teacher eretwo Eastern Breeze nitwekinyio kuo eke Brico Homes mena ngundu thaka ateagu ni nabe ine fasirire na ino ni phase 1 kwena 2 na 3 siroka jetagwo Paul Waiganjo guku ni Jos Kamala na kuonio broti ni o muthenya thogora ni ngiri 480 o hamwe na marihi ma title fee. Twina open day mweri 2 mweri wa kenda niguo wigwatire broti yaku. Kwa horo makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. Brico Homes, a touch of fulfillment. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com.
Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the virtual leagues now ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabeki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Dakuri waigwa mugambo wa gaka ukamenya ni top care tugitinangia mathogora ma migunda riu guku turi ni Joska mugunda ria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only toiga ngiri magana meri ma 95 peke yake guku turi Joska na kuwa juja phase 46 ni 595,000 migunda ino tukuirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega tucerana Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. We murata wakwa nikio onokorwo ndire kindu hariwe na niki kiratuma unyingirire oguo umenye ni ndaturwo hindire wekira kaundu kau ka Ngai yenda hindire maundu maga guthi uria ukwirigireire already ni ukagia na consolation ni joy muraigwa tari kofi mwahurwo nyamucokeria uria mukwendaga kuigua no riu ni rita ria nyumo muoni uria nyumo koragwo Hora star 334 hash ushagure lipa na Airtel Paybill ushoke ushagure KPLC. Shamba ni title. Nayo kabuni retogoreti hari uheani wa title deed. Nayo Golden Dreams Land and Properties Limited. Ni marago itira Malindi Precious Gardens. Project irede kamirogo na idhano kuma Malindi Town. Na kilomita igere turuma idhano kuma Marereni. Ohakuwe na igada cia Ken Salt na Malindi Salt. Togoro wa brotishi ni shirigi giriga na rimore ya mirogo ere. Ohomena Matu Ayana Gardens. Dageka 15 kuma Matu Town. Ne brotishi ya 50 by 100. Na togoro ni shirigi girimagana meri ma mirogo etandatu cash. Na shirigi giri magana meri ma mirogo enana na installment mathogora maya ni hamwe na title deed ohoro makeria hura thimo 0718 004455 kana utucere Roiro Town BD House third floor Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Netwashokereria na twashokereria na ripoti ya Ituge. Kuongerereka kwa ripoti cia ciana nini kuhahamwo na njira itiganite ni kuo gwatumire Anne Wambui atige wira uria andikitwo fegi ambiririe gutangikira ciana iria ciekora hatikaini. Wambui uria turatambura umuthi tafarira-ini ya Ituge akoretwo akihonokia ciana iria cihahamitwo kuma mwaka wa 2018 na ona andu aria mamurigiceirie riu mamwetaga wa ciana na iroto ciake ni kuhonokia na kuhe mwihoko ciana iria ciekirirwo igeca ria muturire na njira ya kuhahamwo mwiri ngoro undu mwe na meciria. Itura-ini ria Skuta kaunti-ini ya Nyeri ni kurakora mucii uyu wa Neema handu haria hatwikite mathagu ma ugitiri kuri ciana iria cihamitwo mwiri ngoro na meciria na cikaremwo guikara kwao micii. Anne Wambui kana wa ciana niwe utwikite muraika kuri ciana ici wira uria ambiriirie mwaka wa 2018 na ciana 4 kuria arageria ciana ici nyumba-ini imwe ya micemanio cigacoka ikainuka micii-ini yao tondu nitwonaga mwana akoretwo ringi akorwo abused by the biological father but the mother is not aware. Mwana ucio ni atuika abused by the neighbor but the mother ndari aware. Kwa nitwahota kwambia a journey ya counseling tukera mwana ucio fine iyo kitu ni ahani undu ucio no ahanikire abo witikire nini ndatwikire abused
nimekubali nidatwikire abuse nidanagirwo na nidathukangirio no na ningamira atiriri ucio tiguo mwisho wa muturire na tondu ni wa conquer maundu mauri when you are not a victim but you are a victoria mwana ucio tugathi nake karugendo tukamutwara haria PGH akaheo peps na dawa iria ingicefati kuheo agekwa counseling tugeka medication yake yothe na tukamwethera justice no kwariria ciana ici cikoinokaga mĩciĩ na icigĩrĩra iria ciahahamĩirwo gũtiagĩaga na maciaro na no nginyagia Wambui na andũ a wendi mwega mangĩanyitanĩire kumethera handũ ha gũikara na ũguo nĩguo mũciĩ ũyũ wa Neema wambĩrĩirio kinyania hau tuli twina twana 24 ne gathoni ndingĩkwĩra kĩrĩa gĩtũmaga ngoro yakwa ĩiganĩire nĩ atĩ twana tũmwe tũingĩraga mũrango ũyũ tũkorwo tũmutĩte biũ kinya kũmarĩria matingĩkwĩra metagwo atĩa ginya kuria ni umuthaithe ta kana kanini ahote kuria na hindi mwana ucio na miaka 14 na miaka 15 na karia kangi ni karia gakoragwo ringi abused akona that is normal kuri na aria mahotete kwiyukiriria thutha wa andu manene na riu ni imwe cia njamba iria citeithagiriria kuhe ciana iria ingi cire muci uyu mwihoko a champion ni thaicua 19 years ni twathire nake rugendo after she went through gender based violence through the parents after shareke magerera gender based violence nigatwikire emotionally abused na akiona the best way to overcome that abuse no igirire to drugs that girl had already addicted to drugs atagiagira go take those drugs no kuinainainaga tukimweka mentorship tugithi nake kathabari gatari kanini after arikia secondary nitwamutwarire college ya beauty na thaishi she is the one in Nairobi are boutique salon yake together with boutique na adikite andu atatu hau turaria na niokaga guku holiday agatwika makeup na agatuma twana twao tudogaga guku nikuo muci niokaga na akameka makeup akamonia there is life after everything so that one is a champion maundu maria Wambui onaga agikura arauga nimo mamutindikiriirie kwirutaniria kuhonokia ciana ici tondu ni amenyaga wega thina na kihumo kiaguo ta uria onete ari gicagi-ini gia Kiawara kuria akuriire ni kuigwa mwana etoke undu na waikaikara mwana ucio muhikihituka nake no kiago gucokerera tondu ni undu uria arona na ni undu uria arakora naguo coke njuge bado ni ndonire maundu mari kwa ma physical abuse ati mwana ni akuringwo nginya magego magaitika thi na hari muciari ucio ti undu munene mwana ni akuringwo guoko agaikio guo ni ng'ano nyingi acemanagia nacio cia kuhahamwo gwa ciana imuhinyagiriria ngoro undu uria kuringana nake umuonagia mwanya uria uriho hari gutigirira ciana icio ni ciagitirwo na iteithiririo gukinyaniria iroto ciacio hari kama kairitu kari kanini no ni kari kama my friend ni gatwikire violated but to that extent nobody knew what to do mwana ucio niokire akijira doka holiday akijira uria mwamwikire gikothoni na uria gwathire na mbere na by the time we realize what to do that girl already nigatwikite HIV positive na nigetha haneta guthiru ku report gugatwara thibitari nigetha gatwike rescued kana gatwike kanywe dawa gathi through medication mwana ucio after two days ni arutire muoyo na agipass ucio ni undu wahinyiriria muno ngiuga twana tuturaga ni kwaga umenyo na nikiwonaga hindi ciothe ningiaye njiraga muciari be the best friend ndeke mwana waku atwike ni amurata waku wa mbere na wa hakuhi gutikoragwo kuri kuhuthu gukinyira kihoto gia ciana imwe kumana na uritu wa cira wao kuona amwe matihotaga kana matiendaga kuhithuria maundu maria mamahanĩkĩire for example mwana ucio ahuhumirwo ni anko yake kana a very close relative alimwonaga akamwira Jerry wewe ni wora ugire ndiragwikirio na nona na nwene ni ngurihagira cukuru umenya ndugathoma ringi mwana ucio ni akuona my future ya githomo ni most important bearing in mind ona ringi ona ndoi mwana ucio athomagira ku na athomaga ki no ni amwenderia guoya ni amwikira heho koguo na rira tuguthi gotini mwana ucio atwikaga wa commute agakira na agakira ki kungikorwo na mwana wina thina mundu wa mbere umenyithagio riboti ici ni wa ciana na nikio ari na kioneki gia kwararamia muci uyu niguo akahota kwamukira ciana nyingi ona makiria tugaga save child for better tomorrow tukaba ku rescue mwana ucio then we do assessment for the next niki kiratumire mwana uyu atigwo niki kiratuma mwana uyu akorwo hindi ciothe ni ararira na ningenaga ni society ni kunyamukira na kunitrustira community na ciana ciao kiheo giki na ingi iria arerigirira kuhotana ni kionereria kiiganu ati wira wake ni uratamburwo na agateithiriria kuhura ciana nyingi maithori ni muonyeshe Mungu nilivyofurahi
Gikeno kiria kiri mucii uyu niguo mwaki uria wa mbui wa ciana arehoka guthie na mbere na gutambia na gutekumakania uria mwana aingira ihingo cia mucii uyu ahana wa bata ni uria kauma na kiria agatwika. Tabarĩra-inĩ ya ituge tũgĩtambũra wa mbui wa ciana njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Nĩtwacokereire tũgũtwara iharo-inĩ gũkũ na kuomenya ũrĩa maũndũ maikaire thukuru wa secondary wa Ngano ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Njororoko nĩ wanjĩrĩirie gũthomithia arutwo mũthako wa karate itemi-inĩ rĩa kũmateithĩrĩria gũkũria taranda ciao. Ona gũtuĩka mũthako ũyũ nĩ mũgeni kũrĩ arutwo aingĩ thukuru-inĩ ũcio, aingĩ ao nĩ metĩkĩrĩte kũũhĩmbĩria ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo ona kũmateithia gwĩka wega mathomo-inĩ. Peter Mwangi nĩ wĩna riboti ĩno. Uyu ni muthako fataraga urungiriru wa mitugo kuri athaki na njira ino no uteithagiria arutwo gwika wega mathomo-ini mao amu ni muthako fataraga athaki kurumirira motaro maria mabundithagio na kinyi. Ona nyamuteo ni require gukorwo we hard working, so it happens ati ni mateithagio kama tekorwo me hard working kama tekorwo me disciplined. He mathomo maingi muno tumaheaga makonina uria mwanafunzi angikorwo agiconcentrate kirathi-ini maũndũ-inĩ ta macio. Thukuru uyu wa secondary wa Ngano uria uri sub county ya Gathanji county-ini ya Nyandarua ni wanjĩrĩirie kuhĩmbĩria muthako uyu arutwo makiuga mari na matanya manene ma kunyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia karate. Tumira jigira ni nĩũndũ wa gũkũria taranda na no twende guthie haraihu toria tuonaga aria angi magithi. No club igucĩrĩirie nĩ ũndũ wa discipline nĩyo agĩtĩyo na no nyingĩ no tũngĩhota twemenya wega gũkũ nĩ tũgũthiĩ rĩu kũrũa na andũ rĩu tũceracere ũguo. Urugamiri wa thukuru uyu ugite gitumi kinene gya kuyukia muthako uyu ni guteithia arutwo kurungiriria mitugo yao o undu umwe na kumateithia gukurana na gukuria taranda ciao. Ni tuteithĩtie muno tondu wamenya karate ni wahota kwĩgita na discipline gĩtĩo na ni imwe ya sports. No ona gukiria uguo no mari na moritũ matiganĩte maria mamagũmĩire ta wagi wa matonyo gũkũ magĩkihoya kũrĩ atongoria na anene a gĩthomo kũmanyita mbaru na kũmateithĩrĩria na indo iria marabatara kũwagĩrithia mũthako ũyũ. Tungiwa ũrĩa ũngĩ atongoria mangĩtũrũgamĩrĩra no twende uniforms. They require uniforms and they require even some belts after they qualify. Ngĩũria atongoria itu especially Nyandarua na nginya administration ciothe cia cukuru ni cibati cituteithĩrĩrie na uniform ici tuhũthagĩra tondu they are so unique na sometimes ni cikoragwo ci expensive kwĩra mũrutwo athie agũre ni cikoragwo ci expensive kidogo, so no ndĩmahoe matuteithĩrĩrie na uniform icio nigetha tukahota nginya gũtrain nacio na ningĩ tukahota gũthie mĩthako gũthaka nacio. Ngiribota INooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ hau nĩho tũkũrĩkĩria na Karo Kamau nĩ atũhe mũkana na tondũ nĩwe mwerekeri witũ mũthenya wa rũciũ-rĩ tũmwathĩkĩre atwĩra tũrĩkĩrie haha ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ tũtikũhota gũkorwo tũkĩrongoreria ndũmĩrĩri icio tondũ twahĩtĩria Karo rũciũ nĩwe twĩnake gũkũ studio. Koguo gĩa na ũtukũ mwega. Niĩ njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki. Tũcemanie rũciũ thĩinĩ wa Taũkĩrwo. Ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa wanyitanĩra na ithuĩ ũndũ ũmwe na gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri ciaku ciĩgiĩ mawoni maku ma riboti itiganĩte iria twakorwo tũgĩkũrehera no kumana na mathaa ta ũguo Mũcoki atarĩria tũkũhingĩra hau na niĩ ngĩkwendithĩria ũtukũ mwega. Njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Stanley Kinyanjui nake nĩwe tuma nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Good. Ngatho cia mwanya muno makiria muthenya wa ũmũthĩ nĩ makinya mathaa ma gũtonya thĩinĩ wa thoko tũng'etia ũrĩa biacara
iragithie na mbere na kwigariura ngwiraga ndimwonjeria na mbe mweng'ang'a wa Njoroge na umuthi nguceretie kaunti-ini ya Nyeri kwa gavana Mwalimu Mutahi wa Kahiga na itana kwira mugeni witu uria etagwo na kiria eka guko kaunti-ini ya Nyeri nyambe thome ndumiriri cigano na kuria kwa SMS yakwa ya 22488 udumwe na haria ha Facebook yakwa ya Ngash Njoroge na ya INooro TV jamba igwitwo Pastor Jeremia akoragwo kuria mwena wa Thika witeithie geitheka muno my brother na igatho muno na ngona mundu ngi ogwitwo Jane Gashohi nake anjira kuria mwena wa Naivasha ni kuara gitwirorera na ndikiririe na mundu ogwitwo Beni Gojiri acio marugamirire aria aingi mokete kwitukira njira ciakwa itiganite cia ukinyaniria. Very good. Wanathi handu ukona indo cithondeketwo na mabati indo cirahenia wega mabati ma steel nondu wamenya hihi cithondekagwo atia mutaratara ukoragwo hana atia na nikio umuthi twina muthuri gwitwo Julius akoragwo na biacara yo kaunti-ini ya Nyeri atwire hihi mutaratara ukoragwo hana atia na uria ambiriirie na indo iria akoragwo agithondeka itiganite nicio iriku. Karibu sana muthuri ti Julius thiini wa session ya INooro TV wambe ugitamburukie kuri mwiroreri nigetha tumenya nawe na njira ndikandikiru na ugitwire hiyo na kambuni yanyu itagwo atia na uria mwikaga nigetha tukimenyane. Naitwa jetagwo Maina wa Kang'uru Julius Maina na kambuni itu itagwo RBG Engineering na turutaga mawira ma cuma otore monete muno na workshop ino ihana ucio niguo wira uria turutaga. Bwana Julius no wega unjire kambuni yanyu mwambiriria ri na uria mukite mukurite okahora nginya haria mukinyite umuthi thabari ikoretwo ihana atia? Kambuni ino ya RBG Engineering Works ni hindi ina miaka iri twamiambiriirie ni kuona hena gap nene hari mwena wa stainless steel products na generally uthunduri wa machini na mawira mangi ma cuma within Mount Kenya region. Tondu andu mathiaga wenda kindu kiega wathiaga Nairobi. Nio twanyitanire na andu a Equity tukimera riciria ritu uria turenda na ni matunyitire guoko. They are good partners na kahinda kau gothe tukoretwo tugithie nao through trade maloni muroni ruria nene matuheaga muno ni working capital. Riu mundu riekaga uthia kuri partner waku Equity tugakimariria niguo magatuhe working capital na working capital yo niyo tumite kambuni ine kure mteja ukariha twamurutira wira ariha tugathie tugacokia mbeca citu kuri Equity niguo rucio ndamabatara no kugahanyuka. Koguo ni ngatho nene muno hari bengi ya Equity niguo tutirithia haria matutithitie. Bwana Julius no akigweta indo iria mugithondeka riu ndendo tari na njira ndikandikiru muno nigetha andu makorwo makinyita ndona makinjira haha SMS hihi ni iriku icio mukoragwo mugithondeka mukihuthira mabati ma steel odumwe na mabati maria mangi? Tukoragwo tugitangeti andu ta mathibitari macukuru mikawa na food processing industries. Iyo ni one of the products iria tuheanaga. Product iria ingi tuheanaga mteja ni okaga akorwo ni akurikwa ya guthondekerwo kindu kia mild steel gia cuma ta molds. Tondu aria mari miako-ini mundu ni akwenda guthondekerwo mold ya karabati na mundu ni akwenda guthondekerwo mold cia ikingi. Indo icio ni tuthondekaga guku tondu tukoragwo na machine cia kurenga na gukunja mabati. Koguo mteja angiuka nitukumukujira mabati make tumurengere na tumuthondekere kindu kiria arenda. Other than that nituheanaga services tondu o within region ino itu ni gukoragwo na andu makoragwo na workshops nini kana twira tunini no matiri na machine. Kwa mundu ucio ni arehaga material ciake tukamurengera uria arenda kana tukamukujira uria arenda agathie agathondeka kindu kiria arenda. Iyo ni services tuheanaga ya kurenga na gukunja mabati. Service iria ingi tuheanaga guku ni tukoragwo na service ya pipe bedding. Ungenda ukunjirwo cuma ciothe ni tukunjaga pipes. Tukoragwo na machine ya gukunja pipes. Hari ungi uranjira haha
no agweta horo wegie food industry indo iria mugithondekaga aenda umutaririe na njira kunyita wega ni iri kwicio wega nigetha akorwo akimenya hiya ngibatara niki kiojuka nigetha mukorwo mukimuthondekera. It is a requirement ya food industry ni guthondekagwo indo cia stainless steel kwa giko ni kindu ta thufuria ka any container ithondekagwo na stainless steel na ni hari grade iria ikoragwo recommended either grade 304 kana grade 316. Iyo ni grade ya stainless steel iria itikiritio mwena-ini wa kindu kirahusikana na irio ati kindu kiu that is kana steel wheel that grade of steel ndikurehera mathara ma kiafya uri muhuthiri wa kindu kiria giathondekirwo ki factory iyo. Hau niho tukagira mwena wa irio na target ya iria turoraga mwena wa food industry ni processing industries andutaya iria mashukuru ni undu wa gwaka mariko mikawa ni mahuthagira indo nyingi muno cia stainless steel. Bwana Julius twina cameraman wakwa gwitwo Juma na my producer gwitwo Wanja ni tuona gathageri ge guku gathageri wekega muno hihi nako no nyende unjire ni ka muthemba uriku na mwagathondekire na itanya ririku. Ni tukoragwo no thunduri wa mariko mako mathondeketwo makuhwo nyumba to nyumba ici citu kaingĩ mũndũ athondeka nyumba ukamikira tiles na wekira tiles ni iheaga muno na mariko maya mahuthagira ngũ kana makahuthira makara na nĩ iriko rikoragwo rithondeketwo ribacĩrĩirwo wega rikagemio wega ati ona ũngĩrĩiga nyumba gwaku rikoragwo rihanaine na tarĩa kĩtu na nyumba yaku. Ngĩikaikia maitho gũkũ ningĩ ndona mwĩna ngeta mũrakunja na ngona handũ ha makĩnjũria mũndũ angĩkorwo akĩenda gũkũnjĩrwo ngeta ona kana mabatio mangĩ oke mũkũnjĩre nake nĩgetha athiĩ hihi akĩruta wĩra wake ũrĩa arakĩbatara kũruta na mabati macio nĩ mũrĩ ũtungata ta ũcio kana no nginya akorwo egũka agũre product ĩrĩa mũthondekete ĩndĩku? Wĩra ũyũ wa witũ wa mabati nĩ scope nĩ koragwo ĩrĩ nene tondũ kinya andũ arĩa makaga in the construction industry nĩ mokaga gũkũ makiuria tumathondekere various items urehaga indo ciaku tugathondekera na ugathii na kindu kirikite kana okorwo ti uguo ukagura material tugathondekera tukihuthira material iria tugurite as part of our stock tugathondekera kindu tugakurehera kiri finished. Ũndũ ũcio ũngĩ economy ya bũrũri nĩ ĩkoretwo ĩtegwĩka wega muno na mathogora ma indo makorwo mambatĩrĩte muno na kimwe kia kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩambatĩrĩtie thogora muno nĩ mabati na cuma ici mũrahũthĩra gũkũ. Hihi ũndũ ũcio ũkoretwo ũkĩhatĩrĩria biacara yanyu na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ? Cuma yothe nĩ ĩkoretwo ĩna thogora wa igũrũ muno na what that has done to our business nĩ gũkorwo twĩna ateja anini na ĩgatũforce to market muno nĩguo gũcaria ateja aingĩ. Cuma yagĩa goro no gũkoragwo na andũ anini maramĩbatara koguo nani ndĩ mwonjoria nĩ force gwĩkĩra kĩo gũcaria ateja angĩ kana aingĩ kana gũthiĩ kũnene mũno gĩcaria andũ nĩguo at least meet my targets. Tutanarikia tondu wa njĩra mathaa nĩ mathirire tũrĩkĩrĩrie nĩ ũhoro wĩgiĩ rũciũ rwa biacara ĩno ya cuma na mabati nĩ ho ũramĩona miaka 10 miaka kĩbao yũkĩte ũramĩona biacara ĩyo? Bũrũri to no ũrakũra na ngari no iraingĩha okorwo nĩ mwena wa ũkui biacara ĩno nĩ ĩroneka nĩ biacara ĩngĩkũra na nĩ ĩrakũra. Rĩu bodi cia ngari tũthondekaga gũkũ ũngĩkorwo wĩna rori yaku na nĩ ũrenda gũthondekerwo bodi to kinya ũthiĩ Nairobi ũngĩmĩrehe gũkũ witũ tũgũthondekera bodi na ũcoke ũtware gwa Kenya Bureau of Standards na ngari yaku nĩ ĩkũhetũka tondũ tũthondekaga na ithimo iria tũkoragwo tũhetwo nĩ Kenya Bureau of Standards. Koguo biacara ĩno ya cuma bũrũri ũgĩkũra na cuma biacara yayo noguo ĩrakũra na nĩ tũrahoya Ngai bũrũri ũthiĩ na mbere na gũkũra. Harĩ ũhoro wa mĩako nĩ tũcokete tũgacoka mwena wa tondũ mbaũ nĩ ciagĩire goro mũno na mbaũ ciagĩa goro mũno
mundu raka nyumba riu ena uritu munene muno ni undu wa thogora wa mbao. Niturathondekera andu purlins na roofing structures tukithondeka tukihuthagira chuma, koguo oko ni customers yao matigakigwa ruo ruu runene muno mundu akiroof na nyona na mbao agoka gwitu tukamuthondekera roofing cia chuma. Kiamuthia tukirekereria riu pio pio muhunjia mwegari kagia maita 7 thini cenjetie muno na maundu makorwo riu gutihana na kwahanaga miaka ya hau kabere ati uria mundu agithie gukua mbeca ndona kuria gwitu atumia mohaga mbeca na shuka na agathie atengerete muno athuri nao mathiaga na wareti maundu macio ni mokite hihi magithirite hihi nyuita kambuni yanyu ni mwitikirite kuhimbiria njira cia kiriu ciohoro wigi mukuire wa kibesha mukire haruti anywa wira ona kana na inyu mukigura materials cia kiwira. Equity as our partners otore gugite hau mbere matuteithĩtie muno no teithio ria munene muno matuhete no wa working capital, but other than that mwena operations ni matuteithagia to guku ndũngĩingĩra ukore akashia tukoragwo tuli cashless system, tukoragwo na pay bill tukarĩha through the internet kinya mĩcara oko ni mĩcara ni tukoragwo na system ya HR ina marĩtwa ma aruti aitũ a wĩra na mbeca iria mũndũ aheagwo na iria arĩhagwo. Ihinda rĩu rĩakinya the system which is integrated na system cia Equity iyo nĩ ĩrĩhaga andũ, koguo no ngĩingĩra gũkũ gwitũ nĩ hinya mũno ũngĩkora mteja aroka na mbeca. Nĩ ngatho mũno makĩria mũthuriti Julius na he mũndũ wa ngunyagunyira anjĩra we engineer na cio ntukwaria twarĩkia. Asante sana, wĩra wanyu nĩ mwega mũno na mũkinye na hau mũkinyĩire. Nĩ ngwenda mũthondekere gathagiri rĩu mĩaka yakwa no ĩgĩthiĩte mũno nĩ ndĩratwaratorio nĩ heho nĩgetha maũndũ makwa magĩthiĩ magĩrĩte. Asante sana, nĩ ngatho mũno. Mwĩroreri ngwĩciria nĩ wakĩigua ũrĩa mũthuri ũgwĩtwo Julius akorwo agĩtũtarĩria. Rĩu no wamenya ũrĩa wonaga indo cikĩhenia wanagithie mathukuru kuona mametha marahenia mathondeketwo na steel metal steel mabati ma steel. Rĩu no wakĩmenya ũrĩa mathondekagwo na indo ingĩ cia mũthemba ta ũcio no wakorwo gĩciona ciothe ũrĩa cigĩthondekagwo. Tũtanathiĩ bureki, hihi ndiĩ kana nĩ ũĩ atĩ ũtonga ũrĩa ũrehetwo nĩ biacara ĩno ya ũthondeki wa indo itiganĩte kũhĩtũkĩra mabati ma steel nĩ $22 billion ukinyiria mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2023 no tanyĩtwo kũre nginya $30 billion gukinyiria mwaka-inĩ wa 2030. Nĩroĩ rĩu no wamenya rĩu no tũmaĩ ngũnyua nĩ ndĩracoka oro rĩu. Asante. Kwaria horo wa maramona rita tha ici ndaraigua wega ona nĩ kũringĩkĩte. Nĩ kuga inyuĩ rĩu mũtingĩhinga hega acara mona umenyo na sharini tha ici ndaraigua wega. Sheria Housing Cooperative Society Limited rĩu nĩ tũkũreheire Loib Gardens Ridgeview Rumuruti Laikipia County kilomita 13 kuma Rumuruti town. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ 0702 902 528. Very good. Nĩ twacoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri. Asante sana. Itanakwĩra mũgeni ũrĩa ndĩrakũrehera thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ nyambe ngetie SMS ciganona na kwamba kũgeithia mabishofu maiganona. Kwambia na Bishop Joseph Kariuki kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua na my bishop wetagwo Bishop Stanley Mutuku kumoro ku kaunti ya Nyandarua kanitha-inĩ wa AIC. Asante sana. Na ndekie na Bishop Gasha Wajiriri kuma kaunti-inĩ ya Nairobi. Very good. Nĩ tuonete wonjoria wa bũrũri ũgĩthiĩ na mbere ũhotomete kumoro hĩndĩ ya mũrimũ wa corona tũroka gĩthurano rĩu nĩ ingĩkoragĩa na mĩrũrũngano na andũ makeyũria hihi kĩhonia kĩa kwarahũra ũtonga wa bũrũri ikĩrĩha na nĩ kũrĩ na mũthuri wĩtagwo wa Mbogo akorwo agĩtwĩra hihi
beana korwo kana nĩ mũhũri wa biacara wĩ gatũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ atwĩre hihi ta onjoria nĩ atĩa marona arĩ wega thirikari ĩngĩmateithia nĩgetha twarahũre ũtonga wa bũrũri. Karibu sana mũthuri twa Mbogo thĩinĩ wa ceceni ya INooro TV ũkĩgeithie andũ aitũ na ningĩ twambĩrĩria hau ndakorwo ndarĩkia naho. Thĩna ũyũ twĩnaguo thaa ici wa economic crisis twĩkorete haha atĩa ta bũrũri? No tũkĩaria ũhoro wa economy rĩu gũkũ mashinani, twaria ũhoro wa mashinani ndĩnyua andũ a Nairobi, economy yanyu na itũ nĩ tofauti kũringana na woni waku mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo, tondũ nĩ ndutĩte wĩra na thirikari, nĩ ndutĩte biacara na nga interact na maũndũ maingĩ. Thĩna ũrĩa mũnene mũno kĩrĩa kĩratũma bũrũri ũgĩe na thĩna mũnene mũno, wa mbere nĩ ũhũthĩri ũru wa mbeca cia thirikari na ungumania. Gĩcunjĩ kĩa 30 kĩa mbeca iria tũbanjetaga ithiaga mĩhuko-inĩ ya atongoria kana arĩa me thirikari-inĩ. Tũngĩrora karaini kau maũndũ nĩ mekwagĩra hanini. Wa kerĩ, kũrĩ maũndũ twarĩ namo gũkũ mashinani meheririo nĩ thirikari na nĩ matũhutĩtie mũno. Ta rĩu wĩra ũkũrakũragwo kwa kazi mtaani na ũguo twetaga kazi kwa vijana, harĩ gũkũrũrwo mashinani nĩ watũteithagia mũno, tondũ gũkora ta rĩu gũkũ niĩ njikaraga rĩu gũkũ taũni gũkũ Majengo, gũkora imwana citũ na airĩtu na atumia nĩ mathiaga wĩra ũcio wa kazi mtaani, onakorwo marutaga thaa 3 nginya thaa 7 no thutha wa ciumia 2 mũndũ ũcio nĩ arĩhagwo 2,500 o wiki, akarĩhwo 2,500. Mũndũ ũcio akorwo umĩte gũkũ Kĩawara kana Majengo kana ona haha ona kĩanda hakwa nĩ harĩ slums, mbeca icio marĩhwo macokagia gũkũ mashinani, athiaga gatuka kau karĩ harĩa kĩanda, gakioski kau harĩa akombete mũtu akarĩha, hamba mboga akarĩha, akorwo nĩ akombete mũndũ wa boda tũbeca akarĩha, akorwo nĩ akombete saruni akarĩha. Mbeca icio nĩ ciakinyaga kũrĩa mashinani. Mũndũ ũcio athiagũrĩra mũndũ wa nduka, mũndũ ũcio wa nduka akagũra kwa wholesaler, mũndũ wa wholesaler akagũra kwa distributor akagũra kũrĩ manufacturer. Bũrũri ũgeka atĩa? Ũgakũra. Na mbeca icio cieheririo, gũkũ nĩ kwagĩire thĩna mũno, tondũ gũtirĩ na mbeca mashinani. Wacoka rĩu woka akorwo nĩ kĩrĩa tũtegemeaga mũno mwena wa ngirigaca, wakora rĩu bei ya indo nĩ ngũu mũno na mũndũ ũhotaga kũ-stabilize prices nĩ thirikari ĩgoka na policies ĩkũhota kũ-stabilize prices. Bwana wa Mbogo nĩ watarĩria wega na wakiuga harĩa thĩna ũyũ umĩte, nĩ wahutia mũno ũhoro wĩgiĩ ona ungumania na ndeto cia mũthemba ta ũcio, na ngwĩciria nĩ ihinda thirikari ĩcirie, nĩ tondũ 30% nĩ mbeca nyingĩ mũno ikĩũra harĩ budget ya bũrũri oro mwaka ĩgĩthiĩ mĩhuko-inĩ ya andũ. No rĩu the next question nĩ atĩ tũtingĩgĩtũra thĩinĩ wa irima rĩu tũkĩrĩ thĩinĩ warĩo ta bũrũri, tũkuma atĩa thĩinĩ wa irima rĩu? Na haha ngwenda ũhutie mũno ũhoro wĩgiĩ kwarahũra ũtonga wa iganda na mũno makĩria iria cirĩ thĩinĩ wa matũũra-inĩ nĩgetha twarahũre ũtonga wa bũrũri. Ũngĩrora ũhoro wa kũgĩra indo na nja importation wĩkagwo nĩ andũ arĩa membia marehaga en mass, na no nginya thirikari icarie njĩra policies cia support local manufacturers. Kwanza gũka mwena wa igoti, tau nĩ ngũkũ example, nĩ thondekaga tracking devices na thondekaga speed governors. No ũgakora niĩ nda import raw materials, total duty ndĩhaga nĩ 48%. Total duty ya components iria ngoragwo ngĩrehe, tona ndĩhĩtio mbeca nini mũno, ngũrĩhio 25 plus 10 plus 16 cikoka kĩndũ 48%. Andũ acio mathondekaga simile, indo icio tũrathondeka makagĩra China through consolidators. Mũndũ ũcio arĩhagio pa kilo na arĩhagio kilo ĩmwe ĩkoragwo ĩrĩ $12. Kũrũ gavana ĩmwe ĩkoragwo ĩrĩ kilo, gavana ĩmwe nĩ ya kĩndũ 250. Ona mũndũ ũcio ararĩha ciringi 300. Whereas the same governor niĩ ndĩrathondeka, tondũ no nginya ndĩrĩha igoti, tondũ niĩ ndĩrakĩrehe raw materials na ndĩhota kũrehe na nguko, tondũ kũrĩa tũgĩraga arĩa matwendagĩrio matingĩtĩkĩra ciũke na njĩra ĩyo, wakora ũrarĩha taxes nyingĩ mũno. So at the end of the day, ona ithuĩ nĩ tũracenjia policy, ndĩkorwo tũrahingire kĩganda gĩkĩ, ona ithuĩ indo tũrĩthondekagĩra China, tondũ ndathondekera China nĩ cheaper, ndirĩ na labor, ndirĩ na taxes icio ciothe ndĩrerwo ndĩhe, andũ yakwa rĩu nĩ ngũmanyihia, ũguo mararĩrwo ndĩmanyihĩtie by the way, tondũ indo ciothe ndĩrathiĩ ndĩragũthondekera China, ũguo ciũkaga na consolidators tondũ cikĩrĩ na raithi na ningĩ rehe atĩa. No rĩrĩ nĩ andũ aigana ndahutia. So thirikari nĩ bataire menya atĩrĩrĩ, rĩrĩa ĩra support kambuni ta yakwa, tini ĩra support ndĩ wika, ĩra support a bigger population, tondũ ndahota gũspread mbeca. Na nĩgetha to succeed at the same time, no nginya thirikari imenye gũ stabilize dollar atĩa na foreign currency,
to these indo iria turaguraga they are very expensive undu ko import raw materials to ne very expensive to ndora nego ire muno muroreri kusheno na kiguria muthuri ugitwa Mbugwa aragicira aracira wega by the way ndrona SMS cia nyingi muno ona my driver wetagwo Migwi rona kainia mutu akanjira nagia ko tukinyura ho tukinyaire kia muthia bwana wa Mbogo ni horo wigi uria tungerahura utonga wa bururi kuhitukira urimi ni tuonete deputy president akiaria cigie kwarahura urimi wa kahua urimi wa macani urimi wa iria hihi ni hau mureciria muri taonjoria thirikari ingioka wega ikorwo igicangira murimi one kindu economy thiarahukite na hau murona hena mweke thirikari ingihuthira nigetha twarahure utonga wa bururi tukihuthira sector ya urimi ria kwa ina thina wa iria muno ri thirikari ni okire na rule ya minimum return ya iria yokana shilingi 33 immediately iria riteke icire nduka murimi akiambiriria kugia mbeca na iria arimi iria makigia bia na society ici tukiambira go stabilize shabira go stabilize na cio the big processors aria mari kuwa cia nene uiguaga kambuni ikiambiriria kugura iria riri iki-exportaga na nja na cio kiheo minimum yoria mari guragira arimi no ria mari guragira milk processors aria mabiri na ko export ri nugo gicomoka to small processors to inge muno kugo murimi akihota guteithika to ne twekera minimum return hari iria so example yona yori ni tukuvatara tutware all the farming sectors ne tukuvatara turore sector ya kahwa na macani muno toguo twarorire iria na ni agistabilize to the economy ria nene gwito Mount Kenya ni kahwa na macani tungiuria thirikari ike kaundu kahuthu muno na kahwa lekere utume uhoro wa process ine korogwe liho ya factory tugathie mira tugathie marketer tugathie broker leke tuke na system egejeru leke tuhe murimi access ya kuota kwendia kahwa directly sheria ici ciekuo citurite kuitirisha teithia murimi leke tu liberalize processing and marketing of coffee atenie ndegwa ni gota kuiga machine ha bie de license ya kanjo the license ya KEBS to no cio ndirabatara na digetio license yenge uria ku process ni process leke ni ngurire murimi ndamugurira process tokorwo twi na andu aingiri ni gukugia na competition iyo ni turabatara coffee industry wona yo kandu ingi magia processors because we are in the era of internet IoT internet of things omundu agethe market kuria ko kuri mundu kuri sheria yako ya avocado ni kuria yako ya macadamia uligwa sheria yako ya waru uligwa sheria yako ya bebe niki gitumite tutwe na sheria yako ya kahwa na macani that is one number 2 na tota gukuria ule mire mai irrigation nigo daito ni anyihire turogoka gukunyerere average macani average ni 500 how do we increase the production macani macio tumarute no kilo mundu amulimi agie kilo 3 mai twekere irrigation system mai ni to capitalize talugo kwa example kuma Kiambu nginya Meru twina major rivers Ruiru gitwara mundu 38 na talunyire tulire mashigana kirima mwena uyu na mwena uyu 38 major rivers nyerika the big rivers and streams there are about 33 nitugushira tuge capitalize gutega mai macio irima ine tondu turi na irima tuthi tumategete na demo ginya kianda mai macio tweke irrigation tote ku irrigate kahwa to irrigate macani to irrigate waru nigetha tote kuongerera production tondu wongerera production bei ni ekate no ni ngiri thina uriho wona ninge tuongerera production ni tura invest in value addition small scale industries ni tura support ya duru small scale producer tani hote kuigura cottage industry to promote atia. That is what we need to think as a country. Metitore ri kutokole iguru I think you may laugh metitore ri kole iguru ne indigenous no guri no ginya to hade mibao etugiri kutohade avocado na to hade maembe maingi ku andu magathi ya kugetha makendia so ni kuri njira nyingi muno cia ukoro tugi promote rural industrialization rural processing na kadhalika na riu ri nigetha to succeed ri kaida ni gakinyu civil servants matige magirio kuruta biashara tondu nio mathukitie economy ya bururi uriku corruption civil service magitekerio marute mbeca nio meheaga tenders na colonies ciao nio ma importaga indo icio no ni nginya kezi icio ni cia maguta civil servants bakorori civil servants stick to civil service matigane na biashara nikatho muno makeria muthuriti wa Mbogo eno acira wega na andu ni makena
manjira wahutia piu haria kiratu kirahinyira mukenya wa kawaida igatho muno na ugithii na mbere na kuruta biacara na tukihoka togo wakiuga korwo thirikari no yarahura ito kana no igerie gukorwo igiteithiriria na iganda guku gwitu bururi-ini no tukorwo tugithondeka mĩeke ya mawira na nikio na biacara cigithie cikiandandukite. Asante sana, nigatho muno. Mathaa makwa miroreri ni mathira wanjara njira tume studio mathaa ni mathirire ende aikaria guku kaunti-ini ya Nyeri muthenya nyungu kwa mukira ngeithi mutongoretio ni njamba igwitwo Fantas Maina, cameraman witå gå kå marä na må ndå gwä two Theuri wa Mbogo, our reporter kå rä a kwa INooro FM, na njamba gwä two Martin Munene, our reporter thä inä wa ceceni ya INooro TV. Asante sana gå tä gana å rä a wendia na å gå rä wa shares åhana rä u tå camanie kiumia gä å kä te oro ha mä tambo-inä ya INooro TV. Nä ngwä raga ndä mwonjere na mbere mweng'ang'a wa Njoroge nä tå thiä na mbere na gå thå kåma nä getha tå kä arahå re å tonga witå wa bå rå ri. Nä ngatho. Marua ma Paulo ma keri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareria njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret wa Njirũ Mũngai kana wa Gĩthigo kĩrĩa kĩonekire mweri 23 wa 7 thutha wa ndwari ya naihenya. Nĩ mũtumia wa Humphrey Mĩrĩng'ũ Ndimũ. Nĩ mwana wa tigaire Stephen Mũngai Mũrira na Sarah Gĩthigo Mũngai. Nĩ nyina wa mũtigaire Peter Mũngai, John Kenya Njui, Sarah Wangari na Stephen Ndimũ kana Njenga. Nĩ mwarĩ wa nyina na Grace Mũthoni wa Keno, Grace wa Irimũ Mbogua wa Moro na atigaire Mũrira, Mobi na Benson Njenga. Andũ nĩ maracemania gwake mũciĩ Kagondo kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo Seventh Day Adventist Gaciĩ Hospital mũthenya wa 3 mweri 28. Mahoya magakorwo ACK St Andrews Church Ndenderu kwambĩrĩria thaa 5 na thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũgũnda-inĩ Ndenderu Kagondo. Margaret wa Njirũ Mũngai kana wa Gĩthigo, koma thayũ. Nimukomenyithio gĩkuũ gĩa Gathogoma Carĩgonda wa Mĩreria Village Kĩgetũ-inĩ Kĩmathi Location Murang'a County. Nĩ mũthuri wa Fresh wa Mbũi na Martha Njeri. Nĩ ithe wa mũtigairĩ wa Mbũi George Mĩrĩ Wairimu Paul Waithira mũtigairĩ wa Shera Grisan Deborah Jehuri Hana Jane Joki Maina Mathenyo Muthoni Igonda Waithano Emma Lydia Warugoro na Miriam. Atiga tuguka 58 na tucukuru 16 kuracamanio gwake mũciĩ Mĩreria Village. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Hospital bypass Aramithi mweri 3 mweri wa 8 thaa 2 rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mĩreria Village Kĩmathi Location kwambĩrĩria thaa 5 rũcinĩ. Gathogoma Carĩgonda thiaga thayũ.
Nimukomenyithio gikuo kia Josephat Mwangi Kamau mwana wa mutigaire Joseph Kamau na Ruthu Mwebu maciranirwo na Nyabra wa Boi Jerry Hana Gashoba Jao na Wakiugo muthuri wa Faith Waithira ithe wa Avia na Mwebu Fafa Munini wa Liston Linneas Travis, Carson, Austin na Precious. Mama wa Kenyua Muthoni Mwebu Wajiro Kimani Kamau wa Boi Joki Waithira Gige Nyabra na Wajiko. Maramue wa Elijah Kago David Ann Mary na Lois. Muthoniwe wa Wilson Gethi na Joyce Jerry. Atiga tuguka tuingi kuracemane muciĩ kwa Kehuha Village Gĩtuamba Mĩrangi-inĩ Nyandarua County. Mwĩrĩ ũkarutwo Nakuru Provincial General Hospital PGH Mochari wa kerĩ mweri ĩmwe mweri wa kanana. Mahoya na mathiko marũmĩrĩra kwa mũciĩ Kehuha Village thaa 5 rũcinĩ. Gĩthiage thayũ Josephat Mwangi Kamau. Nimukomenyithio gikuo kia retired Chief Benson Garuya Kehiu kionekanire Coptic Hospital Jumamothi mweri 29 mweri wa mugwanja. Mũriũ atigaire John Kehiu na Martha Murugi, mũthuri wa Gladys Waboi, ithe wa Murugi na George Kamunyo, Wangari na George Dongo, Mũkami na mũtigaire Gĩtaũ Kariuki, mũtigaire Charles Kimani, Elder Kehiu Garuya na Nancy na Penina Wajiro. Aciranĩirwo na Jerry Faya Kamau na atigaire Muigai Wajiro Wairimo na Joki. Atiga tuguka na tucukuru tuingi. Kuracabania mũciĩ thaithi thaa 10 hwaĩ-inĩ na kwa Elder Kehiu Garuya Kiambu thinacara cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta University Referral Funeral Home Northern Bypass gatano mweri mweri wa kanana thaa 2 rũcinĩ. Mahoya magakorwo PCA Gathaithi Church thaa 5 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Gathaithi Village. Gĩthiage thayũ retired Chief Benson Garuya Kehiu. Nimukumenyithio gikuo kia Anna Muthoni Gaceru wa Mutirithia Farm Moro ni mwana wa tigaire Samuel Kuria na Josephine Wajiro. Ni mutumia wa James Gaceru Shoba. Ni nyina wa Julius Mufea, Edith Wajiro Joroge, Josephine Wairimo wa USA, David Kariuki wa USA, Tafitha wa Tere Waigi wa USA, Peter Jogona, mutigaire George Mwangi na Francis Waderi. Aciaranirwo na mutigaire Margaret Mojiro, mutigaire Kesia Wajiro, George Kuria, mutigaire Samuel Kanuthu na mutigaire Phyllis Wangari. Ni shosho wa igena ni aretetwo maituri ya keri. Mweri ukatu St. Joseph Mochari Moro kana mweri 3 wa 8 thaa 2:30 thutha ũcio igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre gwake mũciĩ Genia Farm Moro. 2 Timothy chapter 4 verse 7. Koma thayũ Anna Muthoni Gaceru. Nimukumenyithio gikuo kia Joseph Goga Kimani ni mwana wa tigaire Michael Goga na Hana Jabi Goga. Ni muthuri wa Naomi wa Boi Goga. Ni ithe wa Masi Jabi, Monica Wajiro, Catherine Wajiro na Jacqueline Jerry. Ni guka warire Eliana wa Boi, Justin Bogwa na Megan. Aciaranĩirwo na Felicitas Wajiro, mutigaire Jacinta Wajiko, mutigaire Gige Goga na Elizabeth Jerry. Ni muthoni wa watigaire Joseph Ujau na Monica Wajiro. Ni ciciarawe wa Samuel Batia na Francis Mwaravu. Kũracemanio gwake mũciĩ Rũirũ hakuhĩ na Chiefs Camp thinacara hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Funeral Home Thika Road mũthenya wa gatatũ mweri 2/8 thaa 2 thutha igongona rĩa mitha na mathiko marũmĩrĩre Juja Farm Athi kwambĩrĩria thaa 6. Joseph Goga Kimani, koma thayũ. Nimukumenyithio gikuo kia Rĩrida Macras Mutembe Gĩthĩnji. Ni mwana wa tigaire Mzee Matthew Joseph Gĩthĩnji kana Mbũtũ ĩmwe na Miriam Wanjerũ Gĩthĩnji. Ni muthuri wa Grace Muthoni Mutembe.
nĩ ithe wa Joseph Gĩthĩnji wa Njohi, Simon Karũrũ wa Mombasa, Gĩthae Andrew, Benson Mwangi, Miriam Wanjirũ, Catherine Wambui wa Kayore na Phyllis wa Murang'a. Aciaranĩirwo na wa Murang'a, Mũriũki, Kabue Gĩthĩnji, Joyce Ngigĩ wa Kahuho, Rusekioi wa Nyahururu, Mũtigaire wa Githi, Gĩthae na Freshia wa Tĩrĩ. Nĩ mũrũ wa ithe na Mũtigaire Mwarimũ Williamson wa Rũĩ wa Sagana. Kũracemanio gwake mũciĩ Gacarũ. Mwĩrĩ ũkatwo Kĩbugi Funeral Home, Kutus, aramithi mweri 3 thaa 2. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo St. Emmanuel ACK Church Gacarũ thaa 4. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ. Rĩrida Macras Mũtembe Gĩthĩnji, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Benjamin Njoroge wa Mbura. Nĩ mwana wa Tigaire William wa Mbura na Rahabu Njeri. Nĩ mũthuri wa Tigaire Margaret wa Mbui na Damaris wa Njirũ. Nĩ ithe wa Mũtigaire William Mũrĩgĩ, Wilson Mwangi, Mũtigaire Samuel Kamau, Rosie Njeri, Mũtigaire Royce Muthoni, Robert Mũrĩgĩ, Alex Kimani wa Hawkins Juja, Rebecca Nyakairo, Mũtigaire Frederick Kareru na Peter Maina. Nĩ father-in-law wa Mase, Mũtigaire Margaret na Mũtigaire wa Ngari. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Nyũmba na arata maracemania kwa Alex Hawkins Kanini Farm, Juja na gwake mũciĩ Kũyũ Village kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Funeral Home, Thika Road, wakana mweri 3 thaa 2. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Maragwa Ishagaki location kĩa Njirũ-inĩ sub location Kũyũ Village. Koma thayũ, Benjamin Njoroge wa Mbura. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Bernard Mũngai Njoroge wa UK. Nĩ mwana wa John Njoroge Mbũgua kana Kĩbuci na Peris Rũgũrũ a UK. Maciaranĩirwo na George Mbũgua wa UK, Ernest Uno na Rebecca Wambui wa UK. Nĩ mũthuri wa Faith Ojubanire. Nĩ ithe wa Michelle Mũngai, Michael Mũngai, Peris Mũngai na Princess Mũngai. Arata na andũ a mũciĩ maracemania kwa mũciĩ Ndenderũ thutha wa Joak o mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko kuma thaa 11 hwaĩ-inĩ nginya thinacara. Mwĩrĩ ũkatwo Montezuma Funeral Home, mũthenya wa aramithi mweri 3 thaa 1 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Matathia Kĩmende kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ na thutha hurũkio kũu. Bernard Mũngai Njoroge, ũroma makwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Njoki Kimani, mwarĩ wa Mũtigaire Stephen Kimani na Patricia Wacuka Kimani, nyina wa Charles Njoroge Stephen Kimani Boro na Patricia Wacuka Boro, mũthoniwe wa Mũtigaire Anthony Kanyonyo, Margaret Muthoni na Nenad Fasjevic. Aciaranĩirwo na Magdalene Wambui Kimani, Virginia Muthoni Kaigiri, Maria Goreti Kimani, Bridget Gĩthaiga na Edward Kamau Kimani. Nĩ cũcũ wa ciana nyingĩ. Andũ maracemania Boro Plaza Cabins Restaurant, Thika o mũthenya kũharĩrĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Bishop Okoye Funeral Home, Thika wa gatatũ mweri wa kanana thaa 2 rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St. Peter the Rock Catholic Thika thaa 4 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Mũnyo Gatuanya Thika East thaa 6 cia mũthenya. Jane Njoki Kimani, thiaga thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Esther wa Ngũi Kuria kana wa Ngonyo. Nĩ mwarĩ wa Mũtigaire Francis Njũgũna Kamũrĩ na Sarah Waceke Kamũrĩ. Nĩ mũtumia wa Benson Kuria Mũirũrĩ. Nĩ nyina wa Millicent Ngonyo, Damaris Waceke, Ruse Wanjikũ, Jane Wanjirũ, John Mũirũrĩ, James Njũgũna, Joyce Mwĩhaki na David Mwaura. Aciaranĩirwo na Maria Wambui. Nĩ cũcũ wa Patrick, Doni, Jacqueline, Darry, Darwin, Danson, Grace, Side, Caleb, Collins, Melvin, Morgan, Abigail, Blessings, Victor na Vincent. Kũracemanio gwake mũciĩ Kanjirũ Narok Kaburugĩ o mũthenya. Mwĩrĩ ũkatwo Montezuma Monalisa Funeral Home, Kabati Keno, wa gatano mweri 4 thaa 2 rũcinĩ.
igongona rĩa mitha rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Peter's Catholic Parish Kafurugi, mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kanjiro Village Naro Kafurugi Kandara Sub County. Komathayo Esther wa Ngoikuria kana wa Ngonyo. Nimo komenyithio gĩkuũ gĩa Stephen Kĩnuthia Mũchai, mũriũ wa Tigaire Josiah Mũchai na Dorcas Wanjirũ kana Gatheki wa Josiah. Stephen Kĩnuthia na Josephine Ng'ang'a nĩ marathimirwo na ciana nĩcio Jackson Mũchai, Beatrice Wanjirũ ka Dorcas Gatheki, Judith Nyakĩo na Irene Mũmbi wa ASL. Aciranĩirwo na Hiram Kamau, Joel Mũronga, Morgan Kimani Atigaire Samson Nyota, Mary Jerry Susan Wathoni na Hana Kamuhu. Nĩguka wa ciana nyingĩ, andũ a nyũmba na rata nĩ maracemania o mũthenya kwa mũrũ wa nyina Joel Mũronga wa Igere Kaba gĩthũngũrio mũthenya kũhoya ũndũ ũmwe na kũharĩrĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mochari Bagathi Road, Nairobi wakana mweri 3 mweri wa kanana thaa 2 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Montezuma Chapel thaa 2 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre Lang'at